Niki uradora uguo tutari wanyona mundu uyu? Kwa ndona wi muthaka. Ni makorwo nino ni ukite gucenjia maundu mamwe. Niki? Wona ndi muthaka mundu uyu meka tuturanitie nawe ni ndona ndi muthaka. Tondu gukinya gutuko ukoima rucini na nduma ri na ngokinyonaga. Ni ndwanyona ria mbere kuma ria twahikanyirie. Kai. Ningi urajira ndi muthaka kanjanjanitio ngatuo mundu ungi. Ni ndura njira uguo tondu wi mucii. Ino COVID ngwicia ona ya atumia mwikite wega. Kai, ukoiga corona ni reka andu wega. Kwi matonaga thuri yao. Kwi matero ni athaka kana mehumbite wega rugo urajira ona ko ni gwitua retua. Ndakwira horo wa ma. Kauga kuone gathaka muno. Tiga kunjira guno korwo urahanania na mundu ungi we. Na oro tu ni ngutwiria. Kai, gukwira wi muthakana ni udressete wega. Ni njui atarie corona ethire. Umira bara kuri arume aria angi. Riu uthio kone aria ona gathaka ukimeraga. Taici no ndutaramona. Na tono makoikore ugikiugaga uguo tohe aria wiraga ri. Nikirona unjire. Nigetha kiundu kiu gitigakume. Ti uguo. Niguo na ningi ndukanariganirwo kwiragwo. Ni ndamenya ndurajira ati ndi muthaka to ni urenda. Ino quarantine itumite tuone pretenders. To pretenders? Itumite tumamenya kumamenya. Gukwira ni ndungite wega no urui. Ni kurigwo urajira uguo nikani ndihukuritie unjire urahana. Ni ndina kuhoya maoni. No kanjira ndi muthaka hau na nguo ino nginya ndimikiraga. Ndamikira nigetha ati ndute nao mawira guku. Koguo ni kunie njora nie njoe mundu nigetha uiguria nguga. Nguo urega gwikira niki kiri thaka muno. Riu ni muthaka ningi kana ni nguo. Tahena ngurania indo icio cieri. No mwega twina nguo. Haya wi mwega na ni uthakarirwo ni nguo wikirite tondu nguo ni thaka. Ni wona mwana wanu riu ni kunduta uraduta nginya kwaria. Kai witu. Kamurenda tuikare atia? Werwo ni uru. Waririo ni uru. Watwarwo muno ndukwenda. Ni ata wanjira ni kuwatwara. Tatigana ni wehorere. Tigana ni kahora.